Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ tũkwaria maũndũ ma ũteti na nĩ mwaria nĩ muma kũrĩa mwena wa Mwea na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũthiĩ nginya kũrĩa Thika taũni na Thika Township MCA twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na rĩtwa rĩake nĩ Ken Tams. Nĩrĩo rĩtwa ndĩracakire kũmenya atĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩkoragwo nginya kĩbandĩ-inĩ. Nĩguo. Na nĩrĩo rĩtwa rĩa Ken Tams. My official name. Official name. Yes. Haya. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kila nyani na starehe zake. Kabisa. Ũhana atĩa? Nĩ kwega. Karibu sana. Asante sana. Thika nĩ kĩmbatũkĩria. Kũu no thũmbĩ na huho. Aha. Nĩ kwega biũ. Yes. Ĩĩ. Na we wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega Ĩĩ. na family yakwa nĩ njega. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũmũthĩ tondũ Kamau nĩ njũĩ nĩ maria maũndũ megiĩ ũhoro wa icera rĩa president na maũndũ macio mothe Mount Kenya rĩ, reke tũthiĩ loko, reke tũthiĩ kũrĩa gwaku. Ĩĩ. No tũkwambĩrĩria na kaunti ya Kiambu. Kũhana atĩa? Kaunti kũhana atĩa? Kũu nĩ kwega. Ehe. Na wa mbere njoe kanya gaka ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Ũndũ wa kerĩ ngeithie andũ akwa othe a kũrĩa Thika, makĩria family yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera, koguo kuhĩrĩriai hau nĩgetha tũmwĩre ũrĩa Thika kũrathiĩ na mbere. Karibuni sana. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wanjũria ũhoro wa ũrĩa Kaunti. tũrathiĩ Ĩĩ. na kaunti nĩ njega no tũraruta wĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Sorry, kĩũria kĩrĩa kĩnene mũkenya areyũria rĩ, kaunti mũkoragwo mwĩna kaunti mũkoragwo mũrĩ MCA 60 60 ya gũthurwo Ya gũthurwo. na kwamũrwo 26. Nĩguo. No mũrarutithania wĩra hamwe? No tũrarutithania wĩra hamwe na niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka to 5 Ĩĩ. Mũndũ nĩ wega athake kandi ciake wega tondũ ihinda nĩ rĩgũka ũrio nĩ andũ aku tondũ nĩ twagũtũmire mbunge rĩ, watũrutĩire wĩra ũrĩkũ? Njoroge, ingĩenda kwamba gũkwĩra ngũhe cia Thika na mũno mũno twarie ũhoro wa barabara ya Gatitũ kũingĩra Thika. Bara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno mũno na nĩ tũrarire na gavana Kimani wa Matangi na wiki ĩno nĩyo nĩguo tũrambĩrĩria bara ĩyo. Tũrarĩ tũmĩambĩrĩrie Monday gũgĩkorwo gwĩ holiday. Mwenda kũmĩka atĩa? Tũkwamba tũmĩthinge. Gatitũ nginya Thika. Gatitũ. Gatitũ nĩ haha. Gatitũ nĩ haha ũkĩingĩra harĩa Ndahona. Thika. Hau kanitha-inĩ wa PCA. Hĩtũka PCA. Ingĩra junction ya kũingĩra Thika rĩu taũni. Oh, ĩĩ, ehe. Ehe. Ũtanakinya roundabout ĩ hau rĩ, Ĩĩ. kwĩna marima maingĩ mũno mũno mũno. O roundabout ĩno ya gũthiĩ na thukuru cia na kũingĩra na kũingĩra mwena wa borithi. Ya kũingĩra rĩu na igoti-inĩ kana na Ĩĩ. borithi-inĩ. Yes. Na nyambe ngũcokie thutha. Mũikari wa Thika kana andũ a Thika rĩ, nĩ maheire wĩra o kuma 2007 ndĩ kanjũra wa itũra rĩetagwo Kĩandutu nginya 2013. Ĩyo nĩ mĩaka 5. Kuma hau Njoroge rĩ, gũgĩũka devolution. Wodi ikĩnyitithanio ciothe. Ikĩnyitithanio ya Kĩandutu nĩyo yetagwo hospital ward, ikĩnyitithanio ya biacara nĩyo taũni, ikĩnyitithanio ya Mugumo-inĩ na Ndururumo. Ciothe igĩkĩrwo gĩkabu kĩmwe hĩndĩ ya devolution. Ngĩkiuma Kĩandutu ngĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa Thika Township. Na hau nĩho ndathurirwo ndĩ MCA wa mbere wa Thika. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. township ĩkoragwo na matũra marĩkũ? Township ĩna matũra ta kuma Karibaribi. Ehe. Aiya. Karibaribi nĩ gwakwa. Mbere ya Ngoingwa? Ĩni. Ĩĩ. Karibaribi. Nĩ ndona Karibaribi. Ngoingwa. Ehe. Ũke taũni. Ehe. Ũthiĩ Kĩandutu. Ũthiĩ Athena. Thika taũni yothe. Ũthiĩ section 9. Ĩĩ. Nĩ wodi nene. Ĩĩ, ĩna aikia kura aigana? 48,000. Yaani ona ĩtuĩke, ona ĩtuĩke kwĩ constituency. Ĩni. Reke tũcoke harĩa tuma. Ĩĩ. Tũtikae gũte mũtambo. Waimire gwa kanjũra ũgĩũka kwa devolution. Yes. Yeah. Tondũ MCA wa mbere wa Thika. Yes. Ngĩrutĩra andũ a Thika wĩra nginya 2017. Aha. Andũ a Thika makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hey, mheshimiwa nĩ ũrutire wĩra mũno. Amba ũhurũke hanini. Ĩĩ. Magĩkĩnjenjania na atongoria arĩa angĩ mokire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Njoroge. Yes. Atongoria acio moka rĩ, bara ĩyo ya Gatitũ rĩ, makire barabara ĩyo na mahiga ma ndarugo. Bara. Barabara, kũhakania bara gatagatĩ. Ĩĩ. Mũikari wa Thika nĩ egũkwĩra hau ĩna mahiga ma ndarugo. Na mahiga macio nĩmo makoretwo makĩgwa barabara. Ũgakora nĩ magũthire ngari na gũkũ rungu. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũroka kũruta, kwamba kweheria mahiga macio, tũcoke tũthinge marima marĩa me hau, kuma hau tũingĩre Thika taũni. Kwĩna marima maingĩ mũno mũno mũno. Nginya harĩa Posta, harĩa Family Bank gũikũrũka ũguo. Ĩĩ. Kĩwanja kĩa mbathi marima. Rĩu rĩ, mũikari wa Thika nĩ arakĩnjokirie wĩra. Na nĩkĩo twoka kũmarutĩra wĩra. Koguo rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa tũraruta wĩra wiki ĩno twĩnayo. Kĩwanja gĩa Thĩka rĩ, Barabara ĩyo ĩgũkinya nginya ha? Ĩgũkinya ha? Ya Gatitũ. Wa mbere nĩ kũmĩthinga marima. Okay. Na Kuma kweheria hau mahiga ma me gatagatĩ ma ndarugu. Ma ndarugu. Okay. Kuma Ĩkinye ha? Stadium. Kuma harĩa Gatitũ nginya roundabout hetagwo Bonju. Ĩĩ. Hau nĩho hakanĩtio Nĩ na ũndũ wa mahiga. Total, nĩ ũndũ wa petrol station ya Total, he? Ĩĩ. Ehe. Kuma hau rĩ, kĩwanja kĩa mbathi kwĩna marima maingĩ mũno. Wĩra ũcio wothe nĩguo tũraruta wiki ĩno. Ĩĩ. Tareke ngũtware itũra rĩtagwo Kĩandutu. Kĩandutu. Nĩ njiguaga ĩkĩinĩrwo nĩ mũtigaire Sam Kĩnuthia. Ĩĩ, no ũguo kũinagĩrwo tiguo gũkĩrĩ. Tiguo gũtirĩ thĩna ũcio wĩragwo mũno. Njiguaga gũkĩrwo gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Ĩĩ. Na tiguo kũrĩ. Na kĩndũ ũtagĩaga kũu atĩ wendo nĩ mũingĩ gũkĩra mbeca. Wendo nĩ mũingĩ. Ĩĩ. Na gũtikĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ wendo. Ĩĩ. Na wendo twerirwo nĩ rĩathani. Ĩ cang'ayo ĩinagĩrwo nĩguo nĩ kũrĩ. Aca gũtirĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ. Okay, go on. Kũu nĩ Ima, it's just on a kũu nĩ light kũndũ note. kwega mũno mũno Yes. mũno. Na reke ngwĩre by the way. Yeah. Itũra rĩrĩa rĩendagio nguo njerũ cia raithi nĩ itũra rĩa Kĩandutu. Na Kĩandutu itanora harĩa nyuma. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Kĩandutu manjĩrire nyambe hurũke rĩ, noguo maendeleo marũgamire Kĩandutu. Na noguo matawa mahorire Kĩandutu. Hĩndĩ ĩrĩa maranjokirie wĩra rĩ, thaa ici kwĩna matawa. Kũu Kĩandutu kĩngĩ. Kĩandutu Okay. marakana mĩtaro ya gũte maĩ, mbura ĩrĩa yothe ĩraurire, na mũndũ wa Kĩandutu no ũmũrie hatirĩ handũ hararahire maĩ, na andũ a Kĩandutu nĩ tũramahe taitũ. O gwatuĩkĩte mĩgũnda yao nĩ ya squatters. Ĩĩ, rĩu nĩ tũramahe taitũ. Ehe. Nĩ tũrĩkĩtie wĩra wothe, tũkamatara, tũgekĩra beacons, tũkarĩkia wĩra wothe mweri 16 mweri ũyũ. Niĩ nyandĩkaga. Ĩĩ, andĩka. 16th of Mweri April. 16 mweri ũyũ. Nĩ wiki ya Easter. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu na gavana Kimani wa Matangi, nĩgetha tũmahe taitũ ciao. Koguo mũikari wa Kĩandutu mweri 16 tũcemanie kũu. Nĩgetha mũkinyĩrie nginya kwamba kũmahe taitũ rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ mũronete wa kwaga taitũ? Wa mbere rĩ, andũ acio ũrĩa maraikaraga kana ũrĩa maikaraga thaa ici rĩ, hatirĩ harĩa ũngiuga nĩ haku. Na the moment wahe mũndũ taitũ rĩ, ona no oyo na iratathi rĩu rĩa taitũ na atware bengi na aheo kĩ na aheo mbeca. Koguo rĩ, kũhe mũndũ taitũ nĩ wamũteithia, tondũ mũndũ ũcio araikara kũrĩa gwĩ gwake. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrekĩra cabros itũra rĩothe. Rĩa Kĩandutu. Rĩa Kĩandutu. Ehe. Na rami programu ĩno ya KISIP. Na tondũ ndĩramenya mathaa nĩ manini, nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ ihenya ihenya. Na ũrĩnjĩta rita rĩngĩ twĩna Nĩ ndĩrenda mathaa gwĩtwara maingĩ. kũu, ndĩrenda mũndũ kũndwara kũu Kĩandutu, ndĩmĩtonye, ndĩmĩmenye. Ndĩrenda kũhũra mbica ya Kĩandutu kũhana atĩa, ndĩraingĩra maitho-inĩ. Tũgũthiĩ oro nawe ngũcerie wega. Kĩandutu ĩ haha hau waigua twauga harĩa Gatitũ ũkĩingĩra Thĩka rĩ. Mwena ruo wa ũrĩo. Rĩu ikũrũka tũrathiĩ Makongo. Ĩno ĩ Kaburi. Bas, wahĩtũka Kaburi rĩ, Ehe. itũra rĩrĩa ũgũkora hau mbere nĩ rĩa Kĩandutu. Oh. Na nĩ tũraka thoko Kĩandutu. Thoko ĩyo nĩ yambĩte ĩkagĩa ngucanio ta ici ũrona cia thoko. Aha. No mwishowe nĩ twaiguithanirie. Na ithuĩ tũgĩthiĩ twĩna gavana Kimani wa Matangi, already nĩ twakĩte perimeter wall ya thoko ĩyo. Thoko yakagwo handũ haigana atĩa? Ĩĩ, thoko ĩna mũgũnda mũnene. No harĩa mũtarĩ mwĩkĩte perimeter nĩ haigana atĩa? Already Kana harĩa mwenda gwaka? nĩthiũrũrũkĩtie yothe. Okay. Yothe, yothe, yothe. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ tũramĩambĩrĩria onayo mweri ũyũ thoko ya Kĩandutu. Njoroge ta reke ngũtware Kũu nĩ Kĩandutu. Kũu nĩ Na njĩra Kĩandutu. mũrekĩra kabro. Ũmenye nĩ maũndũ maya no tũgũcoka tũbuatirie. Cabros. Na njĩra mũrekĩra kabro na mwĩkĩre matawa na Na mũhe andũ tũmahe taitũ. taitũ. Haya. Athena. Athena rĩ, Athena nayo no Athena no tuge nayo nĩ ĩ slum. thutha. No tuge nĩ ta slum Ah, onayo. ti slums. Athena ĩ thutha wa Kĩandutu, ndĩrĩ haraihu na Kĩandutu, ĩhakanĩtie Kĩandutu na Kĩganjo na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa wĩteithia. Athena rĩ, nĩ tũramakĩra thibitarĩ. Athena. Yes. Na nĩkuo ndatinda mũthenya wa ira tũgĩkĩra sewer line. Ira. Ira. Ona ũmũthĩ twarĩkania haha, Athena no kuo ndĩracoka tũthiĩ na mbere nĩ mũtaro tũrenja wa sewer line. Sewer ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩgerere nginya cukuru-inĩ wa Athena Primary. Ciana cia Athena Primary ciĩ thĩna mũno mũno, tondũ cioro ciao ciĩ mathĩna, na nĩkĩo tũrenda tũmekĩrĩre sewer hau. Gũkũ nĩ Athena. Kũu nĩ Athena. Na nĩ tũramakĩra thibitarĩ. Reke tume hau tũthiĩ Ngoingwa. Ngoingwa nĩ ngũmĩmenya rĩu Nĩ ũkũmĩmenya, ndĩngĩriga. ona Ngoingwa kũu no ndĩngĩriga gwakwa. biũ, na nĩ harĩ mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ. Kamau wa Grayson. Nĩguo. Kũu Harĩa nĩ gwakwa Grayson, Ngoingwa. harĩa, Na rũrĩa tũraruta Ngoingwa thaa ici rĩ, Ĩĩ. nĩ wa kweheria maĩ marĩa marahaga kũu. Ngoingwa rĩu. Ngoingwa. Ũngĩingĩrĩra harĩa barabara ĩtagwo Moram Road. Nĩ ti harĩa wahĩtũka PCA. Haha flyover ũkĩingĩra Thĩka rĩ. He mwena waku ũrĩo he barabara. Ndahona, ndahona wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na bara ĩyo itanariganĩrwo rĩ, nĩ tũramĩkĩra rami nĩ ya kilomita 2 Kuma ha nginya ha? Moram Road. Murram Nĩgetha Road. ĩtige gũcoka gwĩtwo Moram Road. Ĩĩ. Rĩu tũmĩkĩre rami. Ĩĩ. Ũraingĩrĩra hau Moram Road, ũthiĩ nginya Classic. Oh, nĩ ndahona. Wahona? Ndahona, ĩĩ. Reke tũcoke harĩa tuma ũhoro wa Ngoingwa rĩ. Ĩĩ, nĩ kũraraha. Tũramakĩra- Na njĩra kwĩna kũraraha flooding. Mũno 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 mũno. Thĩinĩ wa bara ĩyo ndakwĩra ya Moram Road rĩ, ũtanakinya kanitha wa Full Gospel rĩ, he handũ hakoragwo harikĩire hau, andũ a hau gĩthĩnji mbura yuraga magathama, matũrĩte mathamĩte mĩaka yothe. Rĩu nĩ tũramenjeire mũtaro hau na tũrawaka wega kuma rũĩ rwa Cania nginya hau maĩ marahĩra, na tũranyitanĩire na MD wa Thiwasco wĩtagwo Bwana Kenya, mũtungatĩri mũthuri mwega mũno, nĩ araruta wĩra mwega. No harĩ ũrĩa othe Ageithĩke. Ageithĩke. Yes, Kenyai. Etagwo Kenya. MD wa Thiwasco. Ngoingwa rĩ, harĩa Sijas hau thutha naho nĩ harahaga maĩ, nĩho rĩu tũracoka naho tũrute maĩ mau hau tũmatware nginya Cania. Kuma hau rĩ, nĩ tũgũka ũhoro wa mabarabara. Ngoingwa ndamathondekete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no kuma mbura yaura nĩ ndĩramenya ti mega, nĩ ngũthiĩ kuo nakuo. Na reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, haha Thĩka, haha Ngoingwa rĩ, roundabout-inĩ ĩyo nyonaga ta hakoragwo he risk mũno. Kwanja he andũ maingĩraga ũguo, ũgatonya matonya ũguo ũkĩrĩkia roundabout rĩ, nĩguo ha designĩtwo. Hau hena rĩrĩ, nĩ ndĩmĩandĩkĩte haha. Ĩ, na nĩ ngũka kũrĩkia nayo. Okay, reke ndirikane, nĩona nĩona nĩ njũĩ hau. Koguo nyambe ndĩmĩte roundabout-inĩ. Roundabout. Kana interchange. Ona interchange. Interchange. Ĩ, rĩu rĩ, wa Ngoingwa nĩ ndarĩkia, nĩ gũka tũthondeke barabara icio. Matawa nĩ tũramekĩrĩire Ngoingwa. Nĩguo mũraheagwo matawa 60 o wadi, o wadi, o wadi, eh? Ĩ. Ehe. Na nĩguo Noguo. Nĩguo, no ndũĩ gũtikĩagaga mũndũ ũgĩkoragwo akinyũkĩtie makinya make mbere. Thĩka nĩ ĩratuĩka city. You're right. Koguo niĩ nĩ ndĩraheirwo matawa maingaingĩ nĩ tondũ wa city. Matawa makwa mamwe njĩkĩrĩte Athena, kwambĩrĩria harĩa mũhaka-inĩ kũndũ gwĩtagwo Neema Estate, na ikaria itũra rĩu mũgeithĩke, na Ngoingwa Kisiwa West Estate, na ndĩramekĩrire matawa o Othe. Othe. Matawa mau mangĩ ndĩrekĩra haha Blue Post. Oh, bara-inĩ. Bara-inĩ kũingĩra ũguo kũgera gwa Thiwasco ũthiĩ na Nginya harĩa Idu. Chania, thukuru wa Chania, Chania. bas makinyĩte hau Chania. Na bĩci ĩno ĩngĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmekĩrĩra matawa. Bwana Njoroge, nĩ tũke Thika Stadium, nĩ tũramakĩra stalls. Aĩ, tondũ ciĩ hau nja nĩ nyonaga andũ makĩendia iratũ hau na ngona no ti gabica gathaka ga taũni. Nĩguo. Na tũraiguithania na gavana Kimani wa Matangi tũkũrie Thika na tũrehe city ĩna inclusivity kana ĩna ũiganania wa andũ othe arĩa mararutĩra biacara kũu. Nĩkĩo tũramakĩire stalls, tũmeherie macambi-inĩ, tũmatware handũ hega. Stalls icio nĩ cia ngoroba, koguo tũrahe nginya ũcio mũkombori, gũtirĩ mũndũ wĩrie ũrutagĩra wĩra hau atekuona stalls. Na tũrĩ o hau, no wega njĩre mũikari wothe wa Thĩka emenyerere, kwĩna akora aingĩ mũno mũno marahũra tũthimũ, hey, rehe mbeca ngũhe stall. Eh? Nĩ agũthe mũno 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 mũno, koguo nĩ wega mũndũ emenyerere. Ũtige kwenderio atĩ wĩragwo nĩ ũrenderio stalls. Stall cikaheanwo atĩa, by the way, nĩgetha ikaeheria kĩũndũ ta kĩrĩa ndonete gĩa gũkũ Gĩthũrai, andũ kuga nĩ ithuĩ, ũyũ nĩ ithuĩ, how do you ĩyo kũmahandwo Mũnyaka atĩa? Wa Thĩka nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio mararutĩra wĩra ho meho, na mũndũ e harĩa hake akoragwo, na mũndũ ũcio nĩ ũkoraga e mũndũ ũrĩa akomborithĩtie hau. Andũ acio marutagĩra biacara hau nĩo tũrahe first priority. Koguo itũ yaku ndĩgakorwo na ngucanio. Njoroge witũ, harĩa andũ ingĩenda kwamba gũcokeria ngatho, makoragwo wodi ya dialysis kũrĩa Thĩka level 5. Level 5, Thĩka level 5, eh? Ĩĩ, wodi ya Na ndĩna dialysis. ciũria nyingĩ mũno cia Thĩka, nĩkĩo ndĩrona no angĩgũteng'eria. Nĩciũke. Address ĩyo, ĩĩ. Wodi ya dialysis, he hĩndĩ ndĩrarĩ kũu, Njoroge. Thĩka level 5. Thika level 5, wodi ya dialysis, he macini gavana agũrire cia dialysis, macini 9, na nĩ ndĩrathire kũhakikisha Kana ciĩkuo. Kana ciĩkuo na kana nĩ iraruta wĩra. Njoroge, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakorire macini ikĩruta wĩra. Nurses arĩa me kũu, andũ ega mũno mũno, na maracenjeria andũ diet, maramahe diet njega. Arwaru arĩa ndĩrakorire kũu maraheire nginya kandi ya kũnjokeria ngatho twĩna gavana Kimani wa Matangi. Yo nĩ level 5. Yes. Wodi ya dialysis. Na nĩkĩo ndauga ndĩmatambũre haha nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega. No Na ngĩiguĩte- tondũ Njoroge tugire gĩciko gĩgetwo gĩciko. Andũ acio maruta wĩra mwega tukauga nĩ maruta wĩra mwega. Maruta wĩra mũru tukamanĩrĩra haha. Ĩyo nĩ wodi ya dialysis ya Thika level 5. Njoroge Thika level 5 njokerie gavana Kimani wa Matangi ngatho tondũ he hĩndĩ ndanegenire nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩyo na no arakĩgeria tondũ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ gavana wenda tũthiĩ rũgendo rũmwe rĩ niĩ nĩ ndĩ harĩa macinani nĩ ndĩraigua andũ ũrĩa maroiga thibitarĩ ya Thika mathĩna marĩa mekuo Njoroge rĩ ndatambũra ndamacokeria ngatho tondũ nĩ mararuta wĩra mwega no kwĩna angĩ kũu mararuta Ona wĩra nĩguo ngwendaga gũkũria na nĩguo njiguĩte ciũria. Kwĩna angĩ maũndũ mekũu maingĩ mũno mararuta wĩra mathĩka. mũru. Yeah. He mũkũrinũ wĩ kũu ũrarithia andũ raini. Oh. Mũkũrinũ nĩ araruta wĩra mwega mũno mũno mũno. I arauga hatirĩ mũndũ ũkũrũga raini. Ona ndimũĩ. No nĩ ndĩrerwo nĩ andũ mũkũrinũ wĩ haha. No ndandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ona ndiũĩ nĩ waku. Okay. No nĩ araruta wĩra mwega. Na nĩ wega tũmũtambũre. Ũndũ ũcio ũngĩ Njoroge rĩ. Thika level 5. Na no ngũkũria rĩngĩ gavana Kimani wa Matangi. Cera thibitarĩ ĩyo gũtirĩ kũroka wega ona thaa ici. Ta rĩu hwaĩ Njoroge. He mũrwaru ũmwe. Wa hwaĩ. Ũtukũ wa gũkĩa. He mũrwaru ũmwe ũteire muoyo wake. Arũgĩire ndirica ngoroba ya gatatũ. Akĩũra. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũhingĩrĩrio nĩ mbirũ. Arua rũgakua. Nĩ gakua. Na ũhoro ũcio nĩ mũribotete, nĩ mũribote. Rĩu ndũĩ niĩ ndĩkĩrokire gũkũ tene. Na ũndũ ũcio wĩkĩkire ũtukũ. Njoroge kũu gũtiagĩte andũ kĩndũ 200 kana 300. Mahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mbirũ. Wodi ya maternity ũrakora atumia mena twana mahingĩrĩirio nĩ tondũ wa mbirũ. Atongoria arĩa mararĩ hau mbere a thibitarĩ rĩ, nĩ marahotaga kũ-waive. Nĩ mareheragia ĩ ũkorio wĩna mbia cigana. Ĩ waiver, ĩ tondũ andũ othe Mekire harambee na itiraigana. Yes, andũ othe Njoroge matiganainie mahinya. You're right. Rĩu waiver ĩyo gũtirĩ. Nĩkĩ? Nĩ yeheririo. No weheria. MCs mwagire gũtigĩrĩra. Na nĩkĩo ndĩ haha tondũ wĩra witũ nĩ oversight na kwanĩrĩra kũrĩa na legislation gũthondeka mawatho. Yes, na kũrĩa kwahĩtana. Gavana ngũkũria rĩngĩ twĩna tũrorete tu gavana na maitho merĩ. Hĩndĩ tũrarĩ nawe gavana handũ tũkĩra City. Na gavana angĩkũria atongoria aya arĩ Thika level 5 rĩ twĩna minister wa thibitarĩ. Twĩna chief officer wa thibitarĩ. Kotangiamba ũmeke reshuffle. Ndwambe ũmeherie kũu gavana ũrehe andũ angĩ. Watu wetu wanaumia. Kĩũria nĩ rĩrĩ, waiver yagĩrĩire kũheanwo atĩa? What is the procedure kũringana kĩwatho rĩ, waiver ĩheanagwo atĩa? Waiver ũrĩa ĩheanagwo nĩ atĩrĩrĩ, wambaga ũgetwo. Ũkorio rĩu rĩ, birioni yaku nĩ mbia cigana nĩ cigana ũna, wagĩte kũrĩha nĩkĩ? Njagĩte kũrĩha tondũ wa ũũ. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ĩhĩ, niĩ ndĩ karani bengi. Ũngĩkorwo wĩ karani bengi rĩ, ndũkĩagĩte kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrĩha. No ũngĩgĩkorwo atĩ we nginya wĩra ndũrĩ. Wĩra waku nĩ wa kũhũrĩra andũ nguo na gũkũ. Biru nĩ 60,000. Njoroge ũkũruta kũ? Nĩ ikwaga. Koguo rĩ, no kĩo niĩ ndĩ haha ngĩteta rĩngĩ. Ngiuga kũndũ kũu nĩ kũũru. Niĩ ona he hĩndĩ ndĩreciragia Njoroge. Ũrĩa ingĩthiĩ kũu hingũre mĩrango ĩyo yothe, Njoroge. Njuge mũndũ wothe wĩ gũkũ ũhingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mbirũ, umai mũinũke. No ndikwenda kwamba gũkinya hau. Gavana ngwenda gũkũhoya oro rĩngĩ. He hĩndĩ ũrarĩ kuo gavana no kĩrekereria andũ. Mahingĩrĩirio kũu. Coka kuo rĩngĩ gavana, rekereria andũ acio. Bwana Njoroge he wodi ya twana tũnini. Na ngĩaria ũhoro ũcio nĩ ndaigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno mũno mũno. Nĩ gũkorwo Njoroge andũ nĩ magire ũmũndũ. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa wodi ĩyo. Twana nĩ twĩkĩrĩtwo rĩera no mũndũ wa gũtorora rĩ ĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo hau hakuhĩ kũrora kana kahana atĩa rĩ ndarĩ hau. Ndembindire niĩ nginya thiĩ ho njĩtĩkie. Na mũthenya ũcio ndathire kuo gwakuire twana 7. Ciana 7. 7. This is a big story. 7. 7. Kana kamwe ga tũu rĩ ndathire nginya mathiko mako haha Kabati. Na andũ a Kabati nĩ twarĩ na inyuĩ hĩndĩ. Nĩ gwekirwo uchunguzi kũmenyeke ciana ciakua nĩkĩ? Rĩu wa mbere rĩ onokorwo ndirĩ ndagĩtarĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mwana nĩ aikaraga akahiũha. Ũrugarĩ wa ciana kũrwara rĩ ndũkoragwo ũiganaine. Njoroge. Kwĩ hĩndĩ mwana ahiũhaga ũkamũhe tũtawa na ũrugarĩ ũgathiĩ thĩ. Kwĩ hĩndĩ mwana ambindagia gwĩkĩrwo ndawa ya na gũkũ thutha, ũrugarĩ wakorwo wĩ mũingĩ makĩria. Nĩguo. Njoroge, kũndũ kũu nĩ kũndũ kũru, onokorwo ti guothe. Gwa ciana. Gwa twana tũnini ndamakirie atĩ ũrakora gaka nĩ gakua ke haha, gaka ke muoyo, gaka nako nĩ gakua nyina e haha. Kĩũria mũhesh, tondũ nĩwe waima na ndeto ĩyo. Nĩguo. What have you done about it? Rĩu kuma hau rĩ, niĩ nĩ ndathire na ngĩaria nginya na director, ona nginya medisup wĩtagwo Kabiru, na nĩ areheririo kũu. We ũgũka we mwerũ rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũgũka ũngĩ mwerũ rĩ, uwajibike. Korwo na Ciana 7 ũmũndũ. gũkua, it is serious. Korwo na ũmũndũ thĩinĩ waku. Na nĩho ndathire ngĩmera atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩno no ũrute kĩrathimo na no ũrute kĩrumi. Sawa, reke ngũrie ciũria iratũmanwo. Ĩ, ũria. Nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, tara mheshimiwa atĩrĩrĩ, nĩ rĩu ngũrĩa gũthomera rĩu nĩ andũ arĩa maranyandĩkĩra, eh? Nĩguo. Ken Tams, please address the issue ya Kiandutu Police Station. Twakuratika kazi yao ni kuchukua hongo hadi kwa biashara zenye ni za kuuza marufuku. Nĩguo. Also address about Kiandutu sewer line. Ĩ. Eh. Agenda ĩyo nyuma oro nayo. Na nĩ imwe cia iria ngũkwĩrĩte nĩ twĩrĩkia nacio, but the burning issue yume ĩyo ya Thika level 5, nĩ tũronire governor akĩlaunch macini hĩndĩ ĩngĩ cia mbica, x-ray, ultrasound, CT scan, MRI, na aracirekereria kĩndũ wiki 2 thiru. Kĩeha kĩrĩa kĩnene, Njoroge, nĩ gĩkĩ, atĩ he thibitarĩ ĩmwe, ndiũĩ kana nĩ thibitarĩ kana nĩ handũ hahũranagĩrwo mbica, ũkoraga ambulance cia Thika level 5 ciarĩte raini hau irehete arwaru mahũrwo mbica. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, macini ici na nĩ irokire na iroka nginya thibitarĩ rĩ, how comes mũrwaru ĩgũtũmwo ahũrwo mbica? Na andũ a Thĩka nĩ mũramenya ũrĩa ndĩroiga. Hau hahũranagĩrwo mbica, Njoroge rĩ, ũkĩgera haha habaya ũguo rĩ, nĩ maramamenya, nĩ maramenya ndĩraria ũhoro waha. Oro na ira cirarĩte raini hau. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda ũkũria kĩũria kĩmwe. Thibitarĩ ya thirikari rĩ, nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo na macini iria nene na cina hinya gũkĩra private? Reke njũrie. Ũria. Priority citũ twĩ ta thirikari citũ, kana nĩ ya county kana national government rĩ, handũ ha kwamba kũgirĩrĩria ciana ici irakua rĩ, gwĩkĩra matawa na maũndũ maya mangĩ manene, nĩyo priority ũkĩrora? Ngũcokeria. Yes. Ndamba ndakwĩra atĩrĩrĩ, gavana araunchĩte nginya macini, niĩ ngathiĩ nginya thibitarĩ ĩyo, ngakora macini ikĩruta wĩra. Na nĩkĩo ndacokeria andũ a wodi ĩyo ngatho, tondũ ndĩrakorire macini icio ikĩruta wĩra. No nginya hangĩkorwo he mũndũ ũkomete wĩra-inĩ wake thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo, nĩ tondũ angĩkorwo macini twĩ nacio, Njoroge rĩ, ndawa nĩ tuona nĩ ciarehwo rĩ, ũgũtũmwo ndawa, ũgũtũmwo nja nĩkĩ ũkagũre ndawa? Na no ndĩrenda gũcoka oro rĩngĩ, gavana, andũ acio anene a thibitarĩ ĩyo rĩ, onokorwo nĩ minister wa health rĩ, onokorwo nĩ chief officer rĩ, ndwambe ũmahũre for governor. Nderwo rehe angĩ, rehe angĩ, tondũ tũtingiuga nĩ macini tũtarĩ, Njoroge, nacio. Nderwo atĩrĩrĩ, it is true. Thika level 5 hiyo ya wadi ya watoi, ũrĩa ũranyandĩkĩra nĩ aramenya. Ya wadi ya watoi. Students ndio hukua Sundays. Students a ndagĩtarĩ arĩa marathiĩ na mbere gũthomera ũrigitari, hakuna daktari the whole day, na nĩ gwa ciana. Mtoto temperature ikirise, unaenda nje kubai dawa. Ndikũgweta rĩtwa ũcio wandũmĩra. Rĩu rĩ, Gavana nĩ oĩ ũguo. Mũikari wa Thĩka, ndĩrenda gũcoka hau rĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũrona gavana na macini nĩ ciakorwo na nĩ cioka, no anene acio, na no ndĩrenda kũingĩrĩra oro rĩngĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩka ona magĩthiũrũrũka ona mũthenya ona ũtukũ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, macini ici tondũ nĩ irarehirwo rĩ, nĩ iraruta wĩra? Macini ici tondũ nĩ irarehirwo rĩ, we nĩ ũra operate, nĩ iraruta wĩra wega? Nĩkĩ kĩratũma na twĩna macini ũtũme mũrwaru nja? Twĩna ndagĩtarĩ a kũigana kũu? Tondũ we nĩwe rĩu MCA wako rĩu ũmenye we nĩwe- Mandagĩtarĩ twĩnamo. Ehe, ĩ aruti a wĩra aya angĩ, Twĩna nurses nginya aruti a wĩra. Na kĩrĩa waigua gĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, watu wajibike. Mũndũ atige gũkoma wĩra-inĩ wake. Ndacokeria nginya mũkũrinũ ngatho, ona ndimũĩ. O ndũkira guguo we wĩ iko ũgathiĩ ũgatonya thibitarĩ Ĩni. rĩmwe. Ona rĩu ndĩrakĩgũrire kabuti ka white. Marĩciragia nĩ ndagĩtarĩ, matirimenyaga nĩwe. Na karandĩkwo Kentant na hathutha, ndĩrokaga kũu rũcinĩ. Na ũtukũ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, we watũmwo mbica, watũmwo nĩkĩ? Na kwĩna macini ya x-ray. Tũrĩcokaga nawe kũu kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũyũ wamũtũma mbica nja nĩkĩ? No Rĩu ndĩrakĩra harĩa atĩrĩrĩ, ciakinya igua raiga, igua raiga, attention, x-ray not doing, wanakutuma nje. Then kama umevunjika mguu, unanunua vitu za plaster uko pharmacy za 3000. You end up spending around 5K in a public hospital. Yes. Nona nini maranyandĩkĩra haha. Na nĩ ũndũ oiga atĩrĩrĩ, we gavana no ũrute wĩra mũnene mũno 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 kũgũra macini icio, tũgekĩra budget, ngatwara mbunge, tũkahĩtũkia. No hena mũndũ ũratũgũithia kũrĩa macinani, kwĩna mandagĩtarĩ mega mũno. Wanjira medical soup nĩ aracenjirio. Ĩ, nĩ aracenjirio. Okay. Ona ũngĩ ndarĩ aroka, na nĩho ndĩrenda kũmwĩra, we ũroka mwerũ, ukuje uwajibike. Tondũ kwaria ma, thibitarĩ ya Thika level 5 ndĩtungatagĩra tu andũ a Thika peke yake. Nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno mũno, kuma nginya Machakos, nginya Murang'a, nginya kũ. Na nĩkĩo ona ngĩmwĩta, ngagwĩta wĩ MCA, tondũ tũrenda kwamba kũmenya kũrĩa thĩna nĩkĩ gĩkuo. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ niĩ riboti ciothe nĩ nginyĩtie rĩ, rĩu ngwĩtwara kuo o ũguo ndĩrarĩ kuo, twĩrokanagĩra hau rona o rũcinĩ, mũthenya na ũtukũ, kũu gwatwana kũu rĩ, acute ward ĩyo rĩ, ndĩrĩkoragwo hau. Mũndũ ũcio kũrehwo wa kĩrĩa rĩ, wa medical soup, nĩ ngũmũcaria. Ĩĩ. Nĩ to nginya akorwo e ndagĩtarĩ. Ĩni. Nitamtafuta yeye. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona ngĩrwo, tũthondekere itawa harĩa handũ hetwo Athena. Tũrenda itawa. Na he ndaraca ya kũringa, ndinamenya nĩ kũringa ha. He handũ ha kũringa. Nĩ ndĩramenya. Kenya njokie ciũria ici. Kenya njokie gĩkĩ gĩa Kĩandutu. Ĩĩ, o gĩa Kĩandutu, ĩĩ. Gĩa Kĩandutu rĩ, nĩ nginyĩirwo nĩ ũhoro ũcio, na nĩ kũracenjirio OCS na kũroka ũngĩ. Kĩ gĩa borithi? Ya borithi, na kũroka ũngĩ, gwĩcia macenjetie kĩndũ maita matatũ. Na nĩ ndĩrenda gwĩtwara oro ho, twĩke mũcemanio nao na tũmere wĩra wanyu rĩ nĩ ũrĩkũ, nĩ wa kũgitĩra kĩ, nĩ wa kũgitĩra Wanjikũ. Na kwarĩ OCS warĩ kũu mbere, warĩ mwega mũno mũno mũno, no rĩu thaa ici nitajipeleka huko. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũhoro wa Kĩandutu, tugire ũhoro wa taito, nĩ tũramahe, nĩ tũramekĩrĩra barabara, drainage na siwa, but siwa tũtiramba kwambia nayo rita rĩrĩ, na no wega kũmerĩra o haha, tũtikae kũmerĩra macoke magatũria, wewe ulituahidi lakini haukutimiza. Siwa tũtiramba gwĩkĩra thaa ici, no nĩ tũkũmwakĩra cioro iria ciarĩ kuo mbere. Njoroge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ thirikari, nĩndamakĩire cioro, na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩhurũkire, cioro icio ikĩiyũra na igĩthira. Nĩ tũroka, nĩ tũracoka kũmakĩra cioro o cluster, every cluster. Matawa ma Athena nĩ tũrambĩrĩirie kuma Neema State, tũkinyĩtie cukuru-inĩ wa Athena Primary. Kuma hau tũroerera hau twĩna phase 2, ndĩna matawa mangĩ 100 ma solar. Itũra rĩothe rĩa Athena hatirĩ handũ hategũkorwo na tawa. Koguo kĩa Athena, ta rĩu he tawa wĩ harĩa reri-inĩ, tawa ũcio nĩ mũhoru, na nĩ tũrarĩho ira na andũ a thitima, na maranja nĩ balbu ihĩu, nĩ tũgũciĩkĩra next week. Koguo kĩu nĩ ndacokia. Haya, rĩu niĩ kĩrĩa ngũkũria, tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira rĩ, ciana mũgwanja gũkua in a day, ĩyo nĩ yagĩrĩire gũtũma maũndũ marĩa mangĩ mothe ma kaunti marũgame. Tondũ nĩ thibitarĩ ĩmwe, so you can imagine ĩgakorwo atĩ kwanja is spreaded to other parts of the county. It will be very sad. Niĩ no nyende, na nĩ gũkwĩra ndakwĩra, kama huyu anasema, hai, mgonjwa wangu ilibidi nimpeleke Murang'a juu ya x-ray. Ta rĩu x-ray rĩ, ĩyo no ndarĩrie. X-ray, x-ray nĩ tũrarĩra tũrahũthagĩra mbere. Gavana aragũra ĩngĩ macini ya mirioni magana mau, Njoroge, mirioni 300. X-ray, macini ya x-ray ya mirioni 300. No rĩu aya atongoria ũraigua angĩkũhe ũhoro wao a thibitarĩ rĩ, mokire makĩamba makĩeheria ĩrĩa ngũrũ, atĩ mambe make nyũmba ĩrĩa ĩkũinstallwo kana ĩgwĩkĩrwo macini ĩno njerũ yoka. Ũrona? Gwĩtera andũ Rĩu akati. Rĩ, no wĩre mũrwaru atĩ tũraka haha, tũreka macini. Macini ĩho no ndangĩthondekwo tondũ Ũbatiĩ ĩyo ngũrũ rĩ, yambe ĩthiĩ na mbere na gũthondeka, arĩa yambe ĩthiĩ na mbere makagĩra na ĩrĩa njerũ. kũgũra. Ĩrĩa njerũ yakagĩrwo handũ. Ĩno njerũ yakagĩrwo handũ. Na no kĩo ũraigua rawama ndĩramĩcokia o kũrĩ ũtongoria wa thibitarĩ ĩyo, na niĩ Njoroge harĩ handũ itarĩtĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, kwarĩ na gavana mũrata wakwa wetagwo Nyoro. Kabogo. Kabogo, ĩĩ. Kabogo nĩ athondekete mathibitarĩ mũno mũno mũno, na nĩ arehaga nginya kuo, nĩ aumagĩrĩra mandagĩtarĩ ũguo andũ makona gavana hau, nĩ amĩkĩrĩire kipaumbele mũno mũno thibitarĩ. No he handũ hakinyire Njoroge, gũkĩgĩa mbara ta ici ciĩkuo, thaa ici kwĩna mbara ciĩkuo na nĩ ũraciona mũno mũno Thĩka cia atongoria. Mbara icio Njoroge ciatũingatire ithuothe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twerirwo atĩrĩrĩ, inyuĩ no mbara mwĩkaga atĩa? Mũrũaga. Mũrũaga. Nĩkĩo ũrona ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ handũ ngwĩtĩkĩra kũhakwo ndoro nĩ mũndũ kana kũrũithio mbara ĩtarĩ yakwa. Ngwĩtwara o kũu kuma rũciũ, kũu raini-inĩ, andũ me raini-inĩ tũrĩkoragwo nao. Teka atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ken Tams, na ndona andũ makĩnyandĩkĩra message na niĩ njaragĩria andũ ma very marona maũndũ na njĩra tofauti. Ta ugai atĩrĩrĩ, mwambe mũrore thibitarĩ ĩyo ya Thika level 5. Mwambĩte gũtigana na maũndũ maya mangĩ mothe, tondũ ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ ũthiũ wa Thika City. Wa mbere, ta nderwo nginya sink ciruta maĩ mena gĩko makagwa nginya kũu wondi. Nĩ ciaimanire, gũtirĩ nginya wĩra wa plumbing. Yani andũ maikaraga na nĩ kũrwara, gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ thibitarĩ. Kau nĩ kaũndũ ndakwĩra, niĩ ndakwĩra na gĩtĩo kĩnene, ũthiĩ ũrore. Nĩguo, nĩguo. Na mathaa maitũ nĩ mathira. Na nĩkĩo roiga atĩrĩrĩ Njoroge, rũciũ niĩ ndĩrokaga kũu, ngaribotera gavana ndĩ kũu macinani, kũu thibitarĩ thĩinĩ. Ta rĩu ũguo ũraigua ũkĩrwo ũhoro wa sink rĩ, acio nĩ andũ me kũu, nĩ andũ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you mũno. Na nĩ tondũ wa mathaa na mahinda rĩ, nĩ ngũkũhoya ũnjĩte o rĩngĩ, tondũ ndĩna No maũndũ nginya maingĩ- twarie. Ndĩna maũndũ maingĩ tũtanaria. Tũtinaria nginya ũhoro wa kũrĩa barabara ya gũikũrũka Nightfall, barabara cia kũrĩa Kaco, barabara cia Ngũingwa, tũtinaria ũhoro wacio thaa ici. Nĩ ũrĩa ũhoro wa thibitarĩ rĩ wakua time nyingĩ itũ, na ndũkaigue ũru, na no ngũgwĩta rĩngĩ, na no ngũmwĩta mũrĩ atongoria, nĩgetha ngũtigĩra thibitarĩ ĩyo nĩ yathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha mũrwaru athiĩ akaheo ũtungata Na no ũrĩa nyende wagĩrĩire. rĩrĩ, Na thaa nĩ ciathira, ndĩ mũingate rĩu. Ũrĩta minister haha wa thibitarĩ, njoe kanya gaka njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ, na njokerie ngatho aikari othe a Thĩka. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ. Niĩ nani nĩ ngũrũgama na inyuĩ, nĩ ngũmũtetera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkĩ ndũgacokie, mathaa makwa nĩ mathira. Nĩguo. No nĩ gũgũtũma ndagũtũma. Ongea juu ya hongo ya mochari, wanatuitisha na tumelipa bill. Wathiĩ ũrore, ndũgacokie kĩu, mathaa nĩ mathira. Nĩguo, nĩguo. Ũthiĩ ũrore nginya andũ acio mochari atĩ maretia mbia na nĩ na mũndũ nĩarĩhĩte mbirũ, ũrendwo hakane. Nĩguo. Koguo ũthiĩ ũrore. Nĩngũthiĩ ndore. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Asante Ken sana. Tams. Ken Tams nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Thika Township, na tũkwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na makĩria ũkũria wa kũrĩa matũũra-inĩ. Tũrĩtaga MC tondũ ndona maũndũ mamwe tũcokete kũmaria kũrĩa national, tũkariganĩrwo nĩ kaũndũ karĩa karakũgia wĩ kũrĩa mashinani. Reke tũrĩkĩrie hau handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega, tũrene mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ.